Mwĩrori wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni ikereka. No akĩigua ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩtabania maũndũ gũkũ, na no akĩigua maũndũ mwanya mwanya megiĩ ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩra tũkiuge nĩ indo floor mwanya mwanya na gĩthomo kĩerũ na maũndũ macio. Thaa ici tũkaingĩra ũhoro wa kũmenya makũmbĩ marĩa tũgĩikaraga kana handũ tũngĩikara. Ndameta makũmbĩ tondũ kĩmũtugo nĩ makũmbĩ marĩa tuona igũrũ wa rori, no rĩu tũkamatua ũikaro, na haha ngakwĩra hena mawega maingĩ, no ti niĩ mwega gũkorwo ngĩkwĩra maũndũ macio tondũ haha ndĩna mũndũ wĩtwo Mose Ndura. Geithĩka. Kwega mũno. Ndiũĩ kana nĩ ndagwĩta wega kana nĩ ndakorwo ngĩrĩta na njĩra ĩtagĩrĩire. Ĩĩ, ndũnahĩtia, njĩtagwo Moses Ndũra. Na karibuni gũkũ gwitũ. Gũkũ nĩguo tũcenjagia makũmbĩ nĩgetha mahote gũtũmĩrĩka kũringana na ũrĩa andũ mangĩenda, o mũndũ na ũbataro wake. Kĩmũtugo niĩ Njũgũna ngĩkũra rĩ, ndonaga rori cikuĩte makũmbĩ maya, ngauga icio ciĩna mĩrigo, ciĩna mahũa, ciĩna maũndũ matiganĩte. Ithuĩ ũhĩ-inĩ witũ rĩ, tuonaga maũndũ manene. Inyuĩ mũkĩrora ũguo mũkĩona nyũmba ta tuoya kĩhumo kĩa rũgano rũu ruothe. Reke tuge container ciambĩrĩirie mũno ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia gũkua mĩrigo na kũrĩa nja, no kambuni iria cikoragwo ci nyene container ici nĩ makoragwo na mĩaka kadhaa ĩrĩa makoragwo mangĩruta wĩra na container ĩno, na thutha ũcio nĩ kũmĩendia mamĩendagia. Tene no gũteo ciateagwo ciakũra, no tũkĩmenya atĩ nyamũ ici no ta ũrĩa ũkoragwo wĩna ga container ũgũrĩte kĩndũ nyũmba na ũka realize warĩkia gũtũmĩra, nĩ tuge onokorwo no kanyamũ ũratũmagĩra, no wĩkĩre cukari kana cumbĩ. Tũkĩmenya container ici no tũcicenjie mũno, andũ manjirie gũcigũra gũcitua mathitoo, no tũgĩthiĩ na mbere andũ makamenya nyamũ ĩno ũrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo, ĩthondeketwo ũndũ ĩ kũrĩa iria-inĩ ndĩngĩthũka na ihenya, ndĩngĩgaca. Koguo body yayo, mwĩrĩ wa kana kĩnyamũ kĩrĩa kĩmĩthondekete nĩ kĩndũ kĩratũma ĩikare mĩaka mĩingĩ. Rĩu tũkĩona no tũmĩcenjie ituĩke ũikaro, cituĩke matuka kana maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ mangĩhota kũruta thĩinĩ wa container kũringana na mabataro mao. Moka kũrĩ ithuĩ nĩ tũgeragia kũgeria mũno kuona atĩ nĩ twamahe ũndũ mangĩmĩtũmĩra. Ndĩrenda gũkorwo njũkĩte kwanyu ta mũndũ ũrabatara ũikaro. Nĩ tũkĩũĩ thogora wa ũikaro kũu nja ũrĩa ũkĩhana. Njũgũna ngauga nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩakĩrwo na container ĩno. Mũtaratara wakwa niĩ gũka kũrĩ inyuĩ na ũrĩa tũkũnyitana na ũrĩa tũkũrĩhania ũhana atĩa? Mũno mũno tũkoragwo andũ aingĩ matuonaga hihi through social media, nĩ tuge matuona Facebook kana o kũrĩa, kana matuona TV-inĩ, toguo mũratũhe kanya ga kwaria na inyuĩ. Moka kũrĩ ithuĩ mũno, mũndũ okaga ena mũbataro fulani, akaiga ndĩrenda nyũmba ya gũikara. Noka nĩ maikaraga thĩ na professionals arĩa twĩ nao. Ndĩrona njamba handũ. Ĩĩ, twĩna my interior designer in the house, twĩna engineer, no mũno makĩria ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩrĩa we ũrenda, tũgaikara thĩ nawe tũkahota gũkĩhota ũndũ ũcio tũhote kũwĩkĩra thĩinĩ wa container, na hau nĩho rĩu tũkaga tũgakũhe thogora, tũgakũhe design ĩrĩa hihi ũngĩaka, na through that process nĩ tuge meeting ĩmwe kana igĩrĩ, ya gatatũ tũkoragwo ready, customer nĩ arĩha na nĩ twanjia kũmũthondekera Haya, kĩrĩa nĩ tũkĩgĩa kamũcemanio kanini hau hakũrĩha no tũtagũkinya. Ndĩna gaburoti handũ Gĩthũrai kana ho handũ hongĩ hathiũrũkĩirie Nairobi. Ndĩ mwanake mũnini, ndĩrenda ĩthondekwo ĩka one bedroom kana two bedroom, na ndirenda ĩkorwo na maũndũ maingĩ tondũ no ndĩrageria kwĩhinyĩrĩria. Ngũkorwo ngĩkorwo tũkĩrĩhania atĩa kana nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩrora? Tũthondekaga nyũmba citũ ciĩ nĩ njuge ke njuge modern house ĩna facilities iria ciothe nyũmba yagĩrĩirwo gũkorwo nacio. Nĩ gũkorwo ĩna kitchen na sinks ciayo, nĩ gũkorwo ĩna kĩoro na bafu na showers, na rĩu ĩgakorwo na living room na bedroom angĩkorwo nĩ nyũmba ya gũikara. Nyũmba ta ĩyo nĩ ĩgũkinyia kuma 900,000 nginya 950,000. Ĩrĩkĩte? Ĩrĩkĩte ĩ yothe. Ĩ nginya rĩu hau hena nginya thogora wa container ĩyo yenyewe. Nĩtwĩkĩrĩte tiles thĩ igũrũ, wĩ thĩinĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya wĩ thĩinĩ wa container. Nĩ ĩkĩtwo insulation nĩgetha ona kwagĩa riũa rĩnene atĩa, ũrugarĩ ũcio ndũgũkinya thĩinĩ kana heho. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkinyagia kĩndũ 900,000 nginya 950,000. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtendaga ĩkorwo ĩna insulation, tũtige kũmĩkĩra fans, ĩ tũtigekĩre board thĩinĩ, tũtigeke insulation, no ndirica na mĩrango. Rĩu ĩyo ona ndĩngĩkinyia 500,000, kĩndũ 400,000 ma kĩndũ, tondũ container ĩ iko ũguo nĩ kĩndũ 300,000. No nake rĩaka na rugarĩ akaũigua wega biũ. Akawĩigua mũno mũno. Arĩa moyaga indo ta icio nĩ andũ arĩa hihi mena mũgũnda handũ. Mathiaga kũu thikũ mũingĩ ũtukũ ũmwe kana motukũ merĩ, handũ wakome nja akona kaba andũ ake a wĩra makaingĩra handũ magakoma. Makorwo mena handũ ha ehe. Ndanyita ũhoro ũcio. No rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda nyũmba ya gũikara, na nĩ andũ maracitũmĩra mũno mũno mũno, customers aingĩ mũno nĩ maroka, nĩguo twendaga tũkamĩthondeka wega, tũkamĩka insulation wĩ thĩinĩ, ũgakorwo wĩ ta nyũmba o ta ya mahiga kana ona ya ũndũ ta ũcio. Tukĩrora thogora wa mĩako kana thogora wa ũikaro, tũroraga thogora wa kĩrĩa kĩrahũthĩrwo gwaka, tũgacoka tũkarora thogora ũrĩa ũkanagia na kahinda. Ndĩrenda kũrora aspect ĩyo kana ũndũ ũcio wĩgiĩ kahinda. Ndarĩkia kũrĩha nyũmba ĩyo, gũkorwo ngĩmĩikara thutha wa kahinda kaigana atĩa? Reke njuge makũmbĩ maya makoragwo mathondeketwo ũndũ mangĩikara mĩaka makĩria ya 50 iria-inĩ. Ndirenda kũrora kahinda karĩa ngũmĩikara, nĩ ngũmĩikara thutha wa kahinda kaigana atĩa twarĩkania na inyuĩ haha gatagatĩ ga niĩ kũrĩha na nĩ kũmĩingĩra. Nyũmba ya one bedroom kana ona two bedroom, okorwo ĩrakwo thĩinĩ wa container ĩmwe ta ĩno ĩ haha ya 40 foot, nĩ tũmĩthondekaga gatagatĩ ka wiki 3 na mweri 1. Na kũngĩkorwo hatirĩ na maũndũ maingĩ marekwo, ona nĩ thiaga thĩ wa wiki 3. Rĩu ũngĩkora kairĩ nĩ kĩndũ ta ka bed sitter, to bed sitter nĩ twakaga thĩinĩ wa 20 foot ĩmwe, ona nĩ tũgũthondeka na wiki 2. Kũringana na mathaa, koguo wiki 2 mũndũ aka bed sitter. Mwanake oke auge nĩ arenda kũndũ gũgĩtaga 20 by 20 ka bed sitter, kau no gake ga kwĩikaria handũ tĩri nĩ ahotire kũgũra, athiĩ na mbere ahote gũkorwo akĩonjorithia. No tukiuga harĩa mũndũ auga tũmũigĩre mahiga, ende kuongerera ĩtuĩke ya one bedroom, ya two bedroom, ya three bedroom, kwĩna ũhotekeku ũcio atĩ mũndũ no acenjie kana athiĩ akĩongagĩrĩra nyũmba ĩno? Kwĩna ũhoti, ũndũ ũcio no wĩkĩke, tondũ container ici ũrĩa tũkoragwo tũciakĩte nĩ atĩ no gũka ũrenge mwena mũgima, ũrehe ĩngĩ ũnyitithanie, na no ũtaaramu tũgũgĩtũmĩra wa kũhakikisha ti indo nyingĩ cia thũka. Ũndũ ũrĩa hihi ingiuga nĩ atĩ nĩ wega mũno, nĩ wega mũndũ akorwo ena idea atĩ ona wanjia na ĩmwe nĩ ũkĩenda ĩnenehe, nĩgetha kuma rĩrĩa tũra Gaka kanini gathondekwo na njĩra kangĩingĩra na karĩa. Ehe, ehe. Nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa andũ maroka kũmĩthondeka, nĩ megwĩkĩra kĩndũ ciĩte provisions cia kũhakikisha atĩ rĩngĩ yoka nĩ ikaingĩrana na space ĩyo yothe ĩhote gũtũmĩka ĩ wega. He handũ ũgũtinirie mĩario ũhoro wĩgiĩ kahinda karĩa ngũkorwo ngĩikara rĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ndarĩkia maũndũ mothe, nĩ ndakĩrwo ya bedroom 3, ũguo kahinda karĩa nguga rĩu ndĩna mũciĩ ũyũ na rĩu ndigũbatara gũkorwo ngĩcenjia, ingĩmĩikara kahinda kaigana atĩa? Nĩho ngũgwetete ngauga atĩ makũmbĩ maya mathondeketwo ũndũ mangĩikara ta mĩaka 50 iria-inĩ. Rĩu gũkũ thĩ nyũmũ gũtarĩ na maũndũ gũtirĩ na marũrũ, cumbĩ na kĩ na kĩ. Gũtirĩ cumbĩ, maĩ ma cumbĩ, gũtirĩ mbura nyingĩ ta kũrĩa iria-inĩ. Container ici no cikare ona makĩria ya mĩaka 100, no nĩ ikwenda maintenance o ta ũrĩa nyũmba ya onokorwo nĩ ya mahiga kana ya mbaũ kana ya mabati. Ũngĩenda ĩtũra tũre, no nginya ũgaikaraga ũkahaka rangi, ũgaikara ũkamĩka repair. Thaa ici mũno mũno nĩ ciendaga rangi, na nĩkĩo andũ arĩa othe tũrathondekera nĩ tũmeraga o thĩinĩ wa mĩaka 3 ahake container ĩyo yothe rangi na nja na ona thĩinĩ, nĩgetha agakĩ maintain interior wega, akamĩka some sort of repair. Otherwise nĩ kũmũikaria o ta ũrĩa hihi angĩkorwo aikarĩte nyũmba ya mahiga kana ona makĩria. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mawega ma container, tondũ ndĩna ma nĩgetha mũndũ akorwo akĩrora kana ngũikara ya mbaũ, ngũikara ya mabati, ngũikara ya mahiga, o ĩrĩa ngaikara, nĩ kĩĩ kĩ kĩngĩtũma mũndũ agucĩrĩrio nĩ ĩno ya container? Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũgucagĩrĩria andũ kuoya container mũno, ũndũ wa gũikara kana wa kũmĩtũmĩra na mahũthĩri ta mau mũno makĩria, ĩkoragwo ĩ thogora, nĩ tondũ thogora wa gwaka container nĩ tũkĩrora na ngarama ya ta rĩu ũgĩaka nyũmba gũkũ Nairobi, nĩ ũkoragwo ũgĩsave kĩndũ 40% kana about 40%, gacunjĩ ka 40. Wake nĩ gĩcunjĩ ka 60 ka waki ũyũ ũngĩ. Ka waki ũyũ ũngĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na wa kerĩ nĩ ihenya rĩrĩa twakaga naguo, nĩ gũkorwo atĩ ona ũngĩenda gũikara 3 bedroom kana 4 bedroom ũmũthĩ, thutha wa tondũ ĩyo nĩ nene, nĩ igĩrĩ kana ithatũ ikũnyitithanio, tuge hihi irakĩnyitithanĩrio kũndũ ta Kiambu kana Murang'a, na nĩ twakĩte o nyũmba ta icio kũu, nĩ ũkoraga ũndũ ta ũcio nĩ ũkũhota gũikara nyũmba ĩyo thutha wa thikũ 40 kana 45, about 45 days, no wahota kũingĩra nyũmba ĩna amenities ciothe cia nyũmba ya kawaida. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno ũkenagia andũ. Wa gatatũ nĩ atĩ hihi nĩ ũrenda gũika nĩ hihi wĩ mũgũnda handũ, nĩ ũrenda gũkorwo wathiĩ kũu, nĩ ũrenda ĩ handũ ũraikara, kana mabundi maku rĩngĩ maumĩte o kũraya magoka makarara thikũ cigana ũna. Container nĩ iteithagia ũguo tondũ No wĩkore nĩ ũratũmĩra mũgũnda ũyũ ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũrenda gũkorwo nĩ ũragũrire mũgũnda handũ, no gũka ũkamĩoya ũkaigĩrĩra rori ũgatwara nakuo na kũu tũndũ ta tũu. Koguo the portability atĩ nyamũ ĩno no ĩthonge, kana andũ arĩa makoragwo hihi nĩ gũkombora wakombora handũ, wakombora handũ, wakombora tĩri handũ, waheo hihi mĩaka 10 handũ ũkombore nyũmba, na rĩngĩ hau nĩho ũrarĩma ũgaka o nyũmba, na tondũ ti haku rĩrĩa ũkagĩa haku no kuoya ũkoya na indo ciaku ciothe ũthiĩ na nyũmba yaku. Rĩciria ta rĩu rĩgathiĩ kũrĩ andũ a kanitha arĩa makomboraga mĩgũnda mũno mũno mũno. Nĩtwakĩire mũno, nĩtwakĩire makanitha mũno tũmakagĩra cioro, nĩ tondũ makanitha marĩa maingĩ maroka thikũ ici nĩ ũrona makoragwo makĩte hihi na hema, no rĩu kĩoro rĩu ndũngĩgĩthiĩ kĩoro kĩa hema. Rĩu nĩ tũthondekaga cioro cia makũmbĩ, kwĩna imwe ciĩ haha nĩ tũgũciona. Nĩ tũthondekaga cioro wa makũmbĩ, kĩoro kĩega, na rĩrĩa hihi magathama no kĩoro makoya na mathiĩ kĩna mwena wa arũme na mwena wa atumia. Wanakanyuĩrĩra nĩoĩ nĩ karĩ rita, na niĩ ndanakorwo handũ ngĩkuruhana na ũhoro wĩgiĩ mĩako. Thogora ũngĩ ũkoragwo mũnene mũno ũkoragwo wĩgiĩ marũa ma waki. Ũkaigua nĩ ũratwara anga kwĩ engineer, anga gwĩ surveyor, anga kũrĩ ũ. Thogora ũcio thĩinĩ wa waki ũyũ rĩ, kana marũa marĩa mabatarĩkanaga gĩthirikari matariĩ atĩa? Reke njuge container citaragwo ciĩ kĩndũ thirikari ĩribaga ta temporary structures. Koguo nginyanagia na ũmũthĩ, na nĩ ũndũ mwega, reke njuge ũguo na njĩra ĩmwe, nĩ atĩ nyamũ ici cionagwo cirĩ temporary structures. Ũguo nĩ ta kuga ndũra need marũa ma engineer kana marũa ma kuma gwa thirikari nĩgetha wake nyũmba ta ĩno. Hihi no ũgĩkorirwo nĩ ũraiganĩrĩria makũmbĩ ta 4 kana 5 na igũrũ gũthiĩ na igũrũ. Rĩu hau ona hatigũka ũhoro wa marũa, hegũka ũhoro rĩu wa structural engineering makiuga hihi nĩ ũra endanger life. O harĩa wamaigĩrĩra. Ĩĩ, no angĩkorwo nĩ nyũmba ya kawaida rĩngĩ nĩ bungalow ũraka, ona maisonette rĩngĩ ũraigĩrĩrwo container ĩmwe igũrũ, ndũtirĩ marũa ũkoragwo ũgĩbatara tondũ these are temporary structure. Na nĩkĩo ndaiga hau ĩkoragwo wĩ ũndũ mwega na mwena ũmwe, ũkoragwo wĩ ũndũ mũũru na mwena ũngĩ tondũ rĩu onacio bengi itingĩkũhe karũni tondũ iratua rĩu ĩno nĩ temporary structure. No ndagĩka yothe ũngĩthama na kĩrĩa gĩkĩao. Ĩĩ, no ũthame kana ona makaremwo kũnyitithia thogora thĩinĩ wa wa thoko nĩgetha mahote gũkũhe rũni. No korwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ mwega mwega mũno wĩgiĩ thĩna ũmwe, nĩ kuga kwaya gũkorwo kwĩna mathĩna mangĩ. Wa mbere nĩtwakiuga bengi ndũngĩkĩona rũni nĩ ũndũ wa ndĩngĩnyitithia ngombo ĩrĩa na thogora wa nyũmba ĩno. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ kana mĩhĩnga ĩngĩ mũcemanagia nayo thĩinĩ wa waki wa nyũmba cia container? Reke njuge wa kerĩ thĩna ũngĩ tũkoragwo naguo nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ makoragwo makĩona nyamũ ici tarĩ o mabati. Rĩu reke njuge agĩthũngũ nĩkĩo ũiguaga perception keho. Mwĩcirĩrie wa andũ. Mwĩcirĩrie wa andũ. Ũguo na mũndũ nĩ egũkorwo nĩ athiĩ nĩ aka mũciĩ mũthaka mũno, no ũrĩa ũtarĩ watonya thĩinĩ akona no mũciĩ mũthaka ta wa kawaida, ariuga mũndũ ũrĩa aronire aikarage mabati-inĩ. Koguo ka perception kau karĩ ho mũno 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 tũkĩambĩrĩria, no nĩ karoka gathirĩte tondũ no marona nginya ma TV-inĩ ũrĩa cikoragwo ciĩ thaka thĩinĩ kana ũndũ ta ũcio. Na wa gatatũ reke njuge thĩna tũkoragwo naguo nĩ reke njuge accessibility, tondũ nyamũ ĩno nĩ nditũ na nĩ nene. Rĩu ona no ũkorwo wĩna bata mũno wa gwaka, no mũgũnda waku ũrĩa ũikarĩte kana hihi nĩ ũrathondekete rũthingo rwa mahiga, tũgoka na crane citũ ikaremwo kũingĩra. Rĩu ona tũkĩendaga ona ũkĩendaga gũikara thĩinĩ wa container ta ĩyo ũkaremwo. Ĩĩ, rĩu ũhoro wa logistics cia kũmĩoya, kũmĩtwara, kũmĩiga nĩ ĩkoragwo ĩna gathĩna. No mũno makĩria mathĩna maya nĩ tũgeragia kũmahũra na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Hihi Mose no ũririkane kĩrĩa twĩtaga project kana harĩa maugire rĩu kĩndũ kĩa mbere kĩarĩkire na mũgĩkena, no ũririkane kĩarĩ kũ na kĩarĩ atĩa na gĩathire na mbere atĩa? Cia mbere mũno ciarĩ andũ ũrĩa mendaga mathitoo na mũndũ akaiga njĩkĩrĩra ndirica na mũrango ĩgakorwo ĩ maobici. Nyũmba ya mbere ya gwaka ya gũikarwo twakire a 1 bedroom house na twamĩakĩte that is the year 2014 a Westlands, na nĩ kijana e plot-inĩ ya ithe na ithe mena nyũmba. Gwĩciria akĩigua ndarakenio mũno nĩ gũikaraga gwĩ ithe, akĩona nĩ egwĩkĩra kanyũmba, na nĩ yokĩte ona yatũkenirie mũno tondũ thutha wa mĩeri 2 nĩ yokire ngathĩti-inĩ ya mwaka ũcio Ndithemba ĩyo ĩgĩũka ngathĩti-inĩ na andũ ngwĩciria andũ magĩkenerera mũno kaũndũ kau. Ĩyo nĩyo yatũheire wendo na mũno wa gwĩka na tũkona nĩ tũreka ũndũ ũrateithia andũ na ũrakenia andũ. Ngĩthiĩ gũthomera ũhoro wĩgiĩ container icio tondũ nĩ ngeragia kũmenya maũndũ, ngona harĩ container mĩthemba ĩigana ũna, kũrĩ cia kwendio, kũrĩ cia gũkomborwo, twĩtaga lease kana ũguo, kũrĩ ĩngĩ ũtangĩgũra ĩtuĩke yaku. Thĩinĩ wa gũikara kana rĩrĩa niĩ ndĩrenda gwakĩrwo, ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩrorwo atĩa nĩgetha ndigakorwo njikaraga nyamũ yene na njuga ndagũrire? Container nĩ ikoragwo na documents o ta ũrĩa ngari ĩ logbook. Container nacio nĩ ikoragwo na documents mũno, ĩtagwo container interchange outward document. Nĩ marũa maheanagwo kuma port rĩrĩa container ciaingĩra thĩinĩ wa port. Marũa maya nĩmo tũkoragwo namo na nĩ tũcokaga ithuĩ kana andũ arĩa angĩ onao mendagia nĩ makoragwo mena mũkandĩkanĩra sales agreement, tondũ logbook ici citikoragwo ci transferable. Container nĩ maikoragwo either on sale basis kana lease, no container ici citũ ciothe cikoragwo ciarĩ tene no nginya ikorwo no korwo no ikorwo ciarĩ lease, no mĩaka yayo ĩgathira na kambuni iria citũmagĩra nyamũ ici rũraya cigaciendia, koguo tũcigũraga ci on a sale basis. Koguo na nĩ wega mũno mũndũ agĩthiĩ ona gwĩ kambuni ĩngĩ, okorwo ti ithuĩ ũroka, andũ angĩ marutaga wĩra na container, nĩ wega mũno ũgetia marũa mau na nĩ makoragwo mandĩkĩtwo status ya document, status ya container ĩyo, whether it's a sold unit or is a unit that is on lease. Na wakiona nĩ sold unit nĩ ũgũkorwo wĩ contented. Ũcio nĩ ũndũ rĩu ũngĩgũkenia na ũkamenya atĩ thutha wa mĩaka kadhaa ndũgũka kwĩrwo nĩ woire kĩndũ kĩene. Kĩndũ kĩene nĩguo ndetigĩra ndũgakorwo wĩ mũkombori thĩinĩ wa gwaku mũciĩ. Ngakĩenda kũũria atĩrĩrĩ Mose, kwa ihinda iraya nĩ tũkoretwo tũkĩona njamba njĩthĩ cikĩgeria kũingĩra thĩinĩ wa wonjoria ũtiganĩte, mawĩra matiganĩte o ũguo. We nĩ ũkĩhotete kũingĩra thĩinĩ wa haha. Kũrĩ njamba njĩthĩ kũrĩa nja ciugaga no nyende, ona harĩa ũrĩ nĩ ũngĩaugire no nyende rĩmwe gũkorwo ndĩngĩruta wĩra ta ũrĩa harĩa. Njamba icio ũngĩciĩra atĩa? No ndĩmere gũtirĩ biacara ĩtarĩ moritũ mayo, no ngwĩciria watuĩka wa kwambia o kaũndũ karĩa gothe hihi ũraigua ngoro yaku ĩgĩkwĩra, watuĩka wa kwambia nĩho wanjagia kuona ona maũhũthũ na andũ arĩa hihi mangĩhota gũgũteithĩrĩria thĩinĩ waho. Reke njuge atĩ kũrĩ andũ anini mũno, andũ nĩ makoragwo na iroto mũno no magakorwo makĩaga ũrũme wa gwĩka kaũndũ kau. Niĩ ingĩmoria magĩe ũrũme na maingĩre na magerie, nĩ tondũ ona wahota gũkorwo ũrenda kũgeria kwanjia container, no wanjia gũciaka ũmenye ona ndikwenda gwaka container, ndikwenda kwendia container, ngwenda gũciaka. Kana wĩingĩre thĩinĩ ũmenye ona ngwenda gũsupplyaga ndirica iria marendia. Wanjia kaũndũ nĩho ũgĩ hihi ũkaga wa kũmenya kaũndũ karĩa hihi Ngai akũrathimĩte mũno nako. Na reke njuge maige Ngai mbere na nĩ ekũmatara. Nĩ agoka. Tũkĩigaga Ngai mbere. Ndakorwo ũkĩigua ũkĩgweta maũndũ mwanya mwanya mũngĩthondeka na container ici. Thaa ici ngĩũka haha nĩ ndakora ta ĩno ĩ haha thutha ndirĩ ndĩramenya wega nĩkĩ, no no ũgweta hena cioro mũthondekaga ya container kũrĩa makanitha-inĩ, wauga macukuru no ũkorwo kwĩna irathi. Hihi no tũhutĩrie maũndũ marĩa mangĩthondekwo kuma kũrĩ container nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya no aya magĩkorwo marĩ agũri anyu? Container tũthondekaga nyũmba cia gũikara, nĩ tũthondekaga matuka, rĩmwe nĩ ũmonaga marũgamĩtio bara-inĩ, nĩ tũthondekaga cioro, nĩ tũthondekaga maobici mũno makĩria. Rĩu mũndũ agakorwo marĩ obici nene nĩ marenda gũkorwo na tũobici tũngĩ, kana he handũ maraka mena ga site office. Nĩ tũthondekaga nyamũ ciĩtagwo tank tainer kana portable petrol station. Thĩinĩ tũgaikia gĩbuba gĩkuaga maguta na tũgekĩra nginya pump ĩrĩa ya kwendia mũno. Ĩĩ, nako rĩngĩ nĩ andũ marendia maguta kana nĩ andũ me ngari nyingĩ, handũ ha matũmage ngari ciothe petrol station, ngari no ĩthiage kũrĩa ngari irĩ kana ngari igakorwo ciĩ handũ accessible. Thutha wa ũguo nĩ tũthondekete ma clinics na nĩ ũkũgwetete macukuru na irathi, na reke njuge mbere ya ũguo na makĩria ya ũguo nĩ atĩ o kaũndũ gothe mũndũ angĩenda gwĩkĩra thĩinĩ wa container. Ta rĩu ĩno nĩ a youth empowerment center, nĩkĩo ũrona ĩcoretwo maũndũ maya mothaka ũguo. Ĩĩ, nĩ tondũ it's an empowerment center, ĩna tũobici kadhaa kadhaa na gathitoo. Mũndũ nĩ okaga agatwĩra nĩ atĩa ekwenda tũmwĩkĩre. Ona tũthondekaga mathitoo ta ma gas, magakorwo twĩkĩrĩte ventilations wega ta andũ arĩa mendagia mĩtũngi ya gas, tũndũ ta tũu. Mũndũ nĩ okaga agatwĩra ngwenda ũna, twaikara thĩ nake tũkarora design na kaũndũ karĩa arenda gwĩka tũgaka implement. Nĩ njũĩ mwĩrori wa Kameme TV ahota gwĩciria tũthecetwo haha, gũtirĩ na maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere gũkũ. Rĩu ndĩrakũhe ũkorwo ũgĩthiania na ithuĩ tũkorwo tũgĩthiũrũrũka gũkũ tuone maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ndiũ kana twanjie tũingĩre ĩno. Gũtirĩ na ũndũ mũru haha gũkũ. Gaka nĩ ka Youth Empowerment Center twĩ nako. Ndĩrona gakũgemio o ta mũciĩ wa kawaida. Wa kawaida. Ici nĩ gypsum boards. Kĩrĩa ũtarona thutha wa gypsum icio nĩ kĩndũ twĩtaga polystyrene kana styrofoam ĩrĩa insulatĩte container ĩno. Koguo ngwĩciria gĩthũngũ kĩu nĩ kanyamũ karĩa ga TV gakũgiria rugarĩ. Ĩĩ nĩ gakũgiria ũrugarĩ. Ndĩkagĩe ũrugarĩ mũingĩ kana ona heho nyingĩ. Na rĩu nĩ ũrona twĩkĩrĩte cornice. Nĩ twĩkĩraga mĩthemba mĩingĩ. Mũrango no wathakara ũyũ. Ĩĩ nĩ mwega. Gũkũ gaka nĩ kaobici ka mũnene. Na kena kĩndĩmĩte independent access. Nĩ ta kuga mũndũ no aingĩre haha. Mũrango wake wa mwanya. Wa mwanya no aingĩrĩre haha. Kana no akĩjoin kuma na hau thĩinĩ. Mũnene ndakwenda kũgirwo. Mũberethi no wake harĩ mũnene. Mũno makĩria ĩta Youth Empowerment Center ona he ha mũnene nĩ marĩmĩtũmagĩra na njĩra nyingĩ. Nĩ ũkũ notice nyũmba ici ciothe nĩ ciĩna kũndũ maĩ mariumagĩra. Nĩ tondũ tũgũkorwo gĩka empowerment no tũ workshop bado. Nĩ tũ workshop gwĩ tũũndũ marĩkaga gũkũ thĩinĩ. Maũndũ nĩ marathiĩ na mbere. Ĩĩ no maũndũ marathiĩ na mbere. Rĩu mũnene haha ngwĩciria makiuga twĩkĩre tap ĩyo hau nĩ tondũ kwĩ ũndũ marĩtũmagĩra wa maĩ thĩinĩ wa obici ĩno. Marĩ ng'ara. Ĩĩ. Thitima. Ĩĩ thitima. Ĩ workshop. Matinatwĩra mũno maũndũ marĩa marĩkaga no atĩ maratwĩrire nĩ empowerment center na ĩno nĩ lab. Ndakenda kũria atĩrĩrĩ, container na njĩra yake no yoyũ ndĩrenda gũthiĩ ngĩonaga na gũkũ no yoyũ mũndũ akorwo agĩthiĩ nayo. Mũtigĩrĩire atĩ atĩa ũgitĩri wa nyamũ ĩno mũndũ ĩngĩkorwo ĩkĩiywo kana mũndũ akorwo thĩinĩ? Wa mbere container nĩ ma no yoyũ no ũritũ wa container ona ĩtarĩ njake nĩ ĩkoragwo ĩna hakuhĩ tani 5 na ũguo tũmĩakĩte nĩ tuongereire ingĩ ta 4 kana 5. Ũguo nĩ ta kuga container ĩno ĩna tani o hakuhĩ 10. Haha nĩ reception area. Na kuoguo nĩ ũndũ mũritũ mũno hihi nyamũ ta ĩno yũke yoywo nĩ mũndũ na crane na andũ ciothe. Nĩ hekũnindi mũndũ akorwo agĩka no ta hihi mũici ũngĩũka amomore nyũmba ya mahiga. Gaka nĩ gathito kanini ũguo matwĩrire na onako kena ka drainage. Ngwĩciria wĩra ũrĩa marĩrutaga nĩ ũrakorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩra maĩ mũno. Gaka nĩ ka drainage gathito kanini. Twagĩtigĩra rĩrĩ ndĩngĩiywo. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, ĩno nyamũ ndĩrĩ harĩa ĩgakorwo ĩgĩikara. Center ĩyo marathondekithia rĩ, haha tio marĩrutagĩra wĩra. Nĩ mũrĩmĩkua mũmĩtware harĩa marĩ. Gatagatĩ ga kũmĩkua rĩ, mũrango ũyũ ũthũke. Hau hagũthiĩ atĩa? Nĩ tũheanaga warranty, kĩndĩmĩte warranty. Ũguo nĩ ta kuga twarĩkia gũgũthondekera container na nĩ twamĩtwara gwaku kana nyamũ ta ĩno. Kĩndũ gĩothe kĩngĩthũka hĩndĩ ĩrĩa tũratwara gĩkoragwo kĩ moko-inĩ maitũ, nĩ tũgũka na tũripĩe na thutha ũcio nĩ tondũ nĩ container tũheanaga mweri ũmwe tu. Kĩndũ kĩngĩthũka thĩinĩ na njĩra ĩtarĩ we gũthũkia kana hihi mũndũ ũngĩ nĩ tũgũka na tũthondeke. Ngwĩciria nĩ ũrona thĩ twĩkĩrĩte linoleum nĩ ta carpet ya mũthemba fulani nĩgetha ndĩgakorwo kwĩna gĩko mũno no nĩ gũgũgĩthambio wa mũire. No nginya nĩ wĩra ũyũ. Nĩ twĩkĩraga tiles, nĩ twĩkaga container ĩyo yenyewe thĩ gũkoragwo kwĩ mbaũ. Ũguo no twĩke varnish bado. Tũkamĩka varnish nĩ mĩthemba mĩingĩ ũrĩa mũndũ akwenda floor yake ĩkorwo ĩgĩkwo. Kũringana na harĩa container ĩratwarwo kana kũringana na harĩa ĩrathiĩ rĩ, nĩ mũroraga material iria cirahũthĩrwo thĩinĩ kana ĩrathiĩ kũraihu kana nĩ kũndũ gũkuhĩ, nĩ mũkoraga. Ĩĩ nĩ twĩkaga ũguo tondũ hihi nĩ ũkuona ta cioro iria tũraka gũkũ hakuhĩ na Nairobi tũciĩkĩraga na ceramic tiles. Koguo thingo ciothe nĩ ta cioro iria ũthiaga hihi thĩinĩ wa shopping malls ũkona guothe nĩ tiles. Ngwĩciria nĩ tũkuona o gũkũ thĩinĩ. No ĩngĩkorwo nĩ ĩrathiĩ kũndũ kũraya mũno na bara ti njega, nĩ tũtũmagĩra indo ingĩ twĩtaga fiberglass kana some special type of tiles iria ĩtarĩ nditũ mũno nĩgetha yathukathukwo ndĩkauma. Kwĩrica mũringaringo ũcio. Haya, Mose, ngwenda ũrore kamera ĩyo ũnengererie mwĩrori kiugo gĩaku kĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũgĩtirĩha ikereka rĩrĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno. Mwĩroreri reke njuge nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ, nĩ muonio maũndũ marĩa tũngĩka thĩinĩ wa container, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Reke njuge Kũringana na wendi waku kana na ũndũ ũrĩa ũbataro wa ũrĩa ũngĩenda gũtũmĩra thĩinĩ wa container, ũka tũikare thĩ tũrore ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũhakikice atĩ kaũndũ karĩa ũrenda twĩke thĩinĩ wa container nĩ gegwĩkĩka. Container nĩ ciĩna thogora mwega, nĩ tũthondekaga na ihenya, na mũno makĩria ona gwaka na container nĩ kaũndũ gatarĩ ga kawaida, koguo no ũndũ mwerũ wa kũgeria. Nĩ ingĩkũhoya ũke ũgerie, na angĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkenia, karibu sana. Chonjo abo wamũkĩra icio. Thank you. Mwirori wa Kameme TV, ndukenyenye mĩtambo, ndũgathiĩ haraihu, no akĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkũ nĩ tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ container, na tondũ nĩ thĩinĩ wa Container Kenya, ndenda gũkwĩra atĩ nama ĩno ndĩroka mose oka tũmĩhinge ĩno, tondũ warĩ tũtirĩ mĩtigo ũguo ndĩ nama, nĩgetha mwĩrori akorwo akĩtĩkia nama nĩ container ndiũrĩa tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ karaihu.